just to avoid us of doubt. I know you all know we left government long time ago. And associated with the Wheelbarrow Party, the UDA. Kwa sababu vile hata naona hata wenye Wheelbarrow wenyewe wataitoka waiwache. The second thing I want to sikizana tafadhali, because I want to be very direct. The second thing, mimi kama Ndindi Nyoro na wafuasi wangu kutoka leo nimeingia chama inaitwa People's Party of Kenya. Jambo la tatu tuendelee vizuri. The third thing, I am glad that the membership of the People's Party of Kenya wamenipea nafasi na wakanieleza tukifanya mambo ambayo tunafanya kwenda mbele. Wameniuliza kwa sasa tuongoze hiyo maneno. Na mimi nimeitikia hiyo mwito. The third thing, as all the membership of the People's Party of Kenya, we have today joined the opposition. Kia DCP na ndeta mundu wa moko wa Rigathi wa Gachagua guku mashinani nyambe ndimucokerie ngatho tondu he undu ekite wa bata muno ta mutongoria wa ruriri ni agereirio ruo muno rira ingatagwo thirikari-ini ni atecirwo muno ni andu aria mamwambire mutharabaini tondu amahiti atekite no na ithuĩ tukĩigua ruo ta ruriri no ta mutongoria wa kĩrĩma gĩkĩ gitũ ri we ni akinyĩte handũ na akaiga we ni arekeire andu othe aria mamwĩkire ũru, and that is very good. Mukaririkanaga Rigathi nĩ mũthuri wa Reverend. Ũguo nĩ onake nĩ mũthuri wa kanitha, nĩ mũndũ endete Ngai. Na kuohanĩra na kũrekera nĩ ũndũ ũmwe mwega mũno. Na nĩ atuonetie njĩra njega ta mũtongoria wa kĩrĩma, nĩ wega kuohera ciana ciake tondũ ithuĩ tũkĩrĩ rungu rwake nĩwe tũtongoretie. Nĩ wega kũrekera andũ na nĩ ekĩte wega kũmarekera. Ũguo hau ndĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkĩmarekera. Agacoka ageka ũndũ wa bata mũno akaiga atĩrĩrĩ. Na andũ arĩa maraima mwena wa kũrĩa Tutam moka mwena wa Ntamuri we marekera ari matwaraga kuri muingi muingi ukamathikiriria muingi ugatua matua niyo democracy na kiu nikio kihota na ni ndonire ni gwekire muthenya wa Saturday mashimo gwitwa gondo wa kure Gatundu South we na raugire ni akimo mwena wa UDA na arauga ni ngira kiama kia DCP na Rigathi na arahoya muhera na Rigathi araiga nie ni ngurekeire nie maundu maria mwanjikire nie macio ni ndiheretie ngoro-ini na ndire na uruna iwe no riu no wega warie na andu aya convince maguthikiririe mangikona gitumi gia gukurekera ni sawa mangiona matigukurekera iyo ni haki yao. Uguo njokerie Rigathi wa Gachagua ngatho tondu ni arekire undu wa bata muno kurekera andu aya mamwambire mutharabaini na akamatwara kwiraia. Andu aitu inyo muri andu ugi, andu aitu inyo mutire mwakiga na hinya wothe ni muhetwo ni watho. Mwakira mwona ni wega kuohera ng'ania ucio cira wi moko-ini manyu. Mwakira mwaigua mutikuohera ng'ania ucio cira wi moko-ini manyu. Inyo ninyo murituaga cira tondu nakio kiama giki kia DCP nakio ni kianyu mwisha holders kiama-ini giki tondu yake proposal yanyu Rigathi ambie kiama kia ruriri. This was your proposal. Uguo areka kumconsult no wega we akarekera andu akamarehe kiama-ini mari othe tondu wega ndingi tukihingurira andu othe kiama tondu kiama nakio ni kiama kia muingi na ndungigiria mundu kiama-ini no wega tumahingurire moke mari othe no na inyu moka ri Rigathi akamera ariai na andu aitu inyu mona he kihoto mumarekerere ithuĩ tukiria mona mukamacenjia githurano ri sisi tuko sawa. Undu wa bata ni ati ni twiranĩirie atiriri kiama kia DCP twakona free and fair nominations. Ucio niguo undu wa bata muno twiranĩirie mundu wothe neka kiama-ini tondu nakio kiama ni kia ruriri tondu tutingikiuga ningi nakio kiama ni kia ruriri tucoke ningi tukiuga andu matigoke. Asa turaiga kiama ni kimwe na ruriri ni rumwe na kirima ni kimwe
Uguo nĩ kuga atĩrĩ mũndũ wothe rĩ no oke kĩama-inĩ, nginya Kindiki no oke kĩama-inĩ, ona Icũng'wa no oke kĩama-inĩ, othe nĩ ahingũrĩre. No marĩkia gũka rĩ nakĩo tondũ kĩama nĩ kĩanyu rĩ, ithuĩ tũkaiga atĩrĩ tũkamatwara mbere yanyu next year mweri wa ĩtatũ in a very free and fair and verifiable nomination. Inyuĩ mũtue cira andũ arĩa mũkenda kũhe tigiti wa kĩama, na andũ arĩa mũkona kwagĩrĩire mũhe tigiti wa kĩama rĩ, ithuĩ twĩ ta kĩama nĩ tũgatĩĩa. No ũcio nĩguo mũrũgamo wa His Excellency Rigathĩ wa Gachagua. Tũrĩ o hau nĩ ndĩronire Ndindi nĩ arahingũrire kĩama mũthenya wa ira, na arauga officially we rĩu nĩ arĩkĩtie kũingĩra one term, na araiga officially rĩu we nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa United Opposition, which is good. Nĩ wega, tũtingĩmũgirĩrĩria, nĩ wega, tũtingĩmũgirĩrĩria tondũ tũtirĩ na ũhinga, na nĩ tũrenda kũingata William Ruto, na thabarĩ ya kũinũkia William Ruto nĩguo ĩhũthĩ rĩ, tũrabatara andũ othe moke mwena witũ. In fact ona mũtumia wa Ruto Rachel onake angiuga nĩ gũka mwena witũ rĩ, tũngĩmũhingũrĩra kĩroko oke, nĩguo wĩra wa kũinũkia mũthuri wake ũkorwo wĩ mũhũthũ. So in this case gũtirĩ mũndũ no tũngĩhingĩrĩria gũka mwena wa one term, gũtirĩ mũndũ no tũngĩhingĩrĩria gũka mwena wa United Opposition for as long as aroka in good faith na aroka tũhũthie wĩra wa kũmobilize kura tũkainũkia William Ruto. Noguo Ndindi arokire rĩ, nĩ arekire wega gũka, ta mũndũ mwĩthĩ ndingĩmũhũra, arekire wega nĩ gũka, na araiga rĩu nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩu arakĩhingũrire. Nĩ wega tondũ na gũkĩrĩ ona angĩ na Munya na arĩa angĩ magĩũkĩte mwena ũyũ na Rigathĩ akaiga we nĩ ekuruta wĩra na andũ othe, nĩ sawa. No kaũndũ kamwe tu ndĩrenda Ndindi atwĩre nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ araririe wega mũno, na ũrĩa araririe ta mũndũ ũrarũgama gĩtĩ gĩa president, na nĩ right yake. Ĩto no arake highlightire mathĩna marĩa makĩrĩ kuo bũrũri-inĩ, nĩ araririe wega biũ. Kaũndũ kamwe tu karĩa arariganĩrwo nĩ kuga, na noko tu ingĩenda acokere ugeri, tondũ kaũndũ kau nĩko tugithĩtie atongoria yake, tumaugithĩtie othe kuma Rigathĩ nginya Sifuna, tumaugithĩtie kaũndũ gaka marĩ othe. Kau noko tu ingĩenda Ndindi auge, kana ũguo arokire kũnyitana United Opposition mangĩgathiĩ metha-inĩ ya kũnegotiate nũ gũtuĩka president, nũ gũtuĩka deputy, nĩguo tũinũkie William Ruto rĩ, kana angĩkaga gũkorwo line-up-inĩ ĩyo rĩ, kana nĩaga support arĩa makarutwo nĩ ngwatanĩro ĩyo. Kau noko kaũndũ karĩa mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro atanauga, na nĩ gabata mũno, tondũ ithuĩ twĩ ta Kenya tũgagũcirithia na ciugo cia kanua gake. Ũmũthĩ tũrainũkia William Ruto ti tondũ nĩ tũmũthũire, ti tondũ he mũndũ atunyĩte mũka. Tũrainũkia William Ruto ũmũthĩ tondũ tũramũcirithia na ciugo cia kanua gake maũndũ marĩa atwĩrĩire rĩrĩa twamũthuraga 2022. Maũndũ marĩa mothe William Ruto atwĩrĩire nĩmo ũmũthĩ tũramũcirithia namo, ciugo cia kanua gake nĩcio tũramũcirithia nacio, na nĩkĩo tũramwĩra waugirie ũũ ndwĩkĩte, waugirie ũũ ndwĩkĩte, no tũgũkũinũkia. Koguo atongoria twĩna thĩinĩ wa United Opposition kwambia Rigathĩ gũthiĩ nginya Sifuna tũkamacirithia na ciugo cia tũnua twao iria matwĩrĩire. Othe nĩ marũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ na makerĩra a Kenya atĩ tũngĩgathiĩ tũikare thĩ niĩ njage gũcagũrwo ndĩ fragi BRA nĩ nga support mũndũ ũrĩa ũgacagũrwo. Martha nĩ ugĩte ũguo, Rigiji nĩ ugĩte ũguo, Kalonzo nĩ ugĩte ũguo, Matiang'i nĩ ugĩte ũguo, Sifuna nĩ ugĩte ũguo, na Tembea nĩ ugĩte ũguo, ona Eugene nĩ ugĩte ũguo, ona Orengo nĩ ugĩte ũguo. Koguo twenda Ndindi atwĩre atĩrĩrĩ nake tondũ nĩ arokire aingĩra thĩinĩ wa United Ugaige nĩ aingĩra harĩ mangĩgathiĩ gĩikaro rĩ, age kũheo kanya ga gũkorwo thĩinĩ wa line-up rĩ, kana nĩagacoka thutha wa arĩa magacagũrwo na ma-support tũinũkie William Ruto. Nĩ nginya Ndindi ũtwĩrĩre kaũndũ kau nĩguo tũthererwo wega, tũtanamba gũtuĩra cira tũtanamba kuga wĩ mũriĩ, tondũ tikionete gĩtũmi gĩa gũtũma tũkiuga wĩ mũrũ rĩ, tũtanamba kũ jump into conclusion twambie gũ crucify kĩmahĩtia rĩ, ũka ũtwĩrĩre ũguo. We watwĩrĩra ũguo rĩ, wingĩre kĩharo wambie kũmobilize andũ a kũinũkia William Ruto, wambie kũ make sure popularity ya William nĩ yathira. Twakinya harĩa ha cira waikarwo thĩ rĩ, ũrĩa gũgatuo rĩ, ũngĩkaga kũiguithanĩria na andũ acio ũrĩa watwĩrĩra rĩ, tũtigage gũtuĩra cira hĩndĩ ĩyo, tũgagũtuĩra cira hĩndĩ ĩyo. Ũguo niĩ no njĩre a Kenya, na niĩ ndirĩ gĩtĩ nũgamaga,
ndi mumemba wa DCP na njaragia uma na kihoto to ni nyaragira andu itu wega na njaragira bururi wega ndigite ndirarugama nie uguo maundu maria njaragia maundu maria ma kihoto na hatari uhinga kana uhoro wa kuhithania tutanamba gu crucify mundu tuge ni mundu kana hana ri ni twambe tumurore ciiko Jesu augire atiriri mutikama menya tu na ciugo cia kanua no ona ciiko cio ni igatuma mamenye wega andu aya ni moke matwirire ndindi ni oke atwirire ati ni aga support andu aria magatuo line up ni coalition united opposition atwirire oguo hindi yo yakinya ngikarega ri tukamucirithia na ciugo cia kanua gake tucoke tumutwire cira ni tondu wa ciiko ciake kuringana na nginya unaore Jesu akiugite. And I think tweko gutuko tu very fair tondu riu ri tutingika mathabu ma kuruta andu aitu oko ni twenda kuinukia William Ruto tutingika mathabu ma kuruta no nginya tungika mathabu ma kuongerera na nikio na igatiriri ona mutumia wa William agiuka mwena uyu ona kige one time tungimwikira ngobia ya DCP rucine tukamenya hau William Ruto ri ni agakura imwe tondu wira witu ri ni kumikio nyumba ya William Ruto twamitharia twahata ikombe twahata thani twahata iciko ati agiukira ogwe garura gutiri mundu ona thutha wake iyo niyo njira imwe huthu ya kwinukia William Ruto na niguo nginya tungika mucinda githurano ri ari mwene guthie Supreme Court ri no nginya tumucinde na margin imwe nene muno njira imwe ya kumekiwa gutiri na bara next year ni kumekiwa William Ruto tutinamutigana kura 200,000 uguo tigita raia ni kumekiwa twamutigana milioni ta 7 undu nake we mwenyewe ethuthurie ndakatinda githi igoti-ini ku file petition ni tondu wa margin twakao tumutigite nayo na niguo maundu ma mahinge we need all just like Rigathi Gachagua said the other day in the spirit of uniting all and gathering uniting all and scattering none we need everybody on board every vote will count tutingika mathabu ma kuruta nyumba itu no nginya twika mathabu ma kuongerera niguo tukainukia William Ruto na nikio nie ndiraigwa umuthi uyu o mundu umwe aima kwa William muka guku mukamenya kiu ni gitugi kimwe kia William nyumba yake ni yambia kuinama mwena umwe taru Kagombe ni arokire chama kia UDA na Rigathi aramwitikira aramutwara kuri andu kura iria Kagombe angikamobilize William Ruto kuria gatundu ona ko ni kura 1,000 kana ni kura 500 ri William ndagaciona tondu Kagombe hinya wake wothe arehe mwena wa tuta wa one time. When are we safe, my dear people? When are we safe? Nire turongerera andu gwitu William Ruto agathira kanire andu itu marathira William Ruto akongerera. When are we safe? Tu safe nire tureka mathabu ma kuongerera no timakuruta heana muhano mwega biu kuria karau twacindana na mucina ena kiama kia UDA na ithuĩ kiama kia DCP twari na mundu ugwitwo Ngotho andu aitu makiruta wira munene muno wa kumobilize kura 35 tondu nake William Ruto ri ari ona tukunia twake kuria karau na tukunia twa William Ruto ri tonganirie hinya wa tuo ri ni twamobilize kura 5,000 uguo ni kuga atiriri korwo tukunia tu William ndai na tuo ri korwo tukunia tu twokite mwena wa itungati ri kura icio 5,000 William Ruto ndangionire uguo tungere na 40 William Ruto na 0 uguo no nginya twike mathabu ma kuongerera no tutigwika mathabu ma kuruta no uguo niguo Rigathi atuonetie na nikio andu aria othe meyumiritie one time araugire ni ma embrace othe araugire na ma embrace othe for as long as marateithia thabari ya kuinukia William Ruto kahutha na hau niho turi uguo njire andu aitu aria matwendete na aria matuhoyagira na aria matuthikagiriria na aria maturumagira ndimere no nginya mwitikire twika mathabu ma kuongerera he hindi William Ruto ugire atiriri hindi imwe to rimwe ni nyenda kwaria matamwana he hindi William Ruto ugire atiriri hindi imwe mutire na bara na Agikuyu in fact eraga Jaruo 27 eraga Jaruo 27 inyo mutire na bara na Agikuyu gukira ithui Akalenjini no riu ri ni power turetha he handu hakinyaga mukamba kuiga bara kando mwambe mwethe power muona power mukamihuthira utatua maundu mangi uguo niguo William augire
Ona nino njira andu itu haha atiriri. I want to borrow a leaf from that statement in a very positive way in this case. Njira andu itu atiriri. He bara tukwamba kuhorohia hani twambe tutune ritho. Twambe tureke andu othe moke wire mwetigwo tari mundu. Twambe tumuinukie. Twamuinukia tukiri andu ogi. Twarikia kumuinukia tukiri andu ogi. So kwina andu megwika mwena uyu na nimambitie guka. Tutikwamba kumwera njuguma. Asa tutikwamba kumwera njuguma. Tukwamba kuhinga ritho andu aitu. Kanyumba kare ka William ri twambe tugatharatharie biu. Twarikia gutharia ri twambe tuinukia William ri. Maundu ma mangi tukahota gutatua wega biu kahora tutari ihenya. Tondu ndamathiera mbere itu tungia kumuinukia riri next year. Thina uria mukuria ugukorwo wi munene gukira thina uria wira wari wa gwakio. Tungia kuinukia William Ruto next year. Thina uria ugukorwo bururi uyu the next 5 years. Ugukorwo wi munene gukira uria wari ku hindi ya ndutu. Uguo we must be very smart and be very wise. Twambe tune ritho maundu mangi twite tutiramanyita wega. Twambe tutigire kanyumba karia ka William Ruto ni twagatharia gothe ni kaharuka. Na nikio ni ndira support. Nikio ni ndira support. Andu aria othe maraima mwena na maoka mwena uyu ni mareka wega. Ni moke othe. Ona ni ihoya riakwa Kindiki oke. Ona ni ihoya riakwa Kimani Ichung'wa oke. Ni ihoya riakwa abuki othe a Mount Kenya kungiukira kiroko kimwe tu Ngai mwega. Tuigue othe ni matiga William Ruto atigwe goika. Wira witu wa kihutha. Kai umuthe kairigathi ahuragwo nia. Indi kimuria andu aitu kai umuthe kairigathi ahuragwo nia. Umuthe urigathi ahuragwo no andu aitu aria mekwa William Ruto. Kai Sifuna ri kai kuria marahuragwo kurahana Vietnam Sandiri kai Sifuna marahuragwo nia. Marahuragwo no andu akwo aria mwena wa William Ruto. Uguo ni kuga andu acio bangiuka mwena uyu ri wira witu ni wahutha. Speed ya kuinukia William Ruto ni twami accelerate. And that is our aim. That is our aim. Mutikana riganirwo. Mugikoma na mugiukira andu a nyumba itu da muthaitha. Mutikana riganirwo. Aim itu ni kuinukia William Ruto. Maundu ma mangi ni tugasort. Yes. Maundu ma mangi ni tugasort. No mbere twambe tuinukia William Ruto. Tondu for as long as twetikira division na maybe marakara na grudges to overtake thaisi. William Ruto agicoka gitini kiu tutigakorwo twithaithitie. It's either we unite and work together for our success as a nation, or we shall hang separately if William Ruto becomes again the president of this republic for the next 5 years. We must do that. We must unite. We must unite. We must unite. Koguo ni ngirikia ndumiriri yakwa yo muthii mahuthu muno. Aria maroka tukamba tukareka moke. Tukamehitithia uria tuhitithitio aria angi. Twamehitithia tukamahe time. Ciugo ciao tukamacirithia nacio. Na ciiko ciao nicio gatuma tumatwire cira. Na ndamwira ti kuraihu. Next year mweri wetatu ri, mweri wena ri. Tugakorwo tuna line up. Atongoria itu ni magatuhe line up. Na matuhe line up ri. Uri otakabuata line up iyo ri agacoka kwa William wika na muka. Mundu ndagecirie njokere hana gikuyu. Mundu ndagecirie. Na ndirauga uguo ni tondu wa Ndindi peke yake. No mutikani misquote itari. Ndirauga uguo ni tondu wa Ndindi peke yake. Ndirauga uguo ni tondu wa atongoria othe me thiini wa United Opposition. Mundu ndagecirie ni eguka opposition. To ni kuoraia iri oke araidi haha tuine ndasi. Next year agakuheo giti acoke kwa William ati acoke na andu ugacoka we wika na mukaguo. Hatiri andu ugacoka no kwa William. Ithuĩ twĩ ta Kenya tũimĩte kũu mbere ya nyunyu mũrĩ othe. Mwatũkora mwena ũyũ. Na tũtikuma mwena ũyũ nginya tũkainukia William Ruto. Tondũ ithuĩ tũrathiĩ na harĩa hanene mũno. Bũrũri ũyũ wĩna andũ milioni hakuhĩ 60. Athĩni nĩ milioni makĩria ma 40. Andũ arĩa matangĩhota gũthomithia ciana, andũ arĩa matangĩhota gwĩtwara mathibitarĩ. Andũ arĩa mathĩnĩtio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ wathani wa William Ruto nĩ andũ makĩria ma milioni 40. Uguo nĩ ũndũ wa wĩyendi wa mũndũ ũmwe atĩ tondũ mũndũ nĩ akaga kũneo gĩtĩ atĩ auge nĩ arakara acoka wa William ũgacoka wika na mũkaguo. Ithuĩ tũgatuo mwena wa one term. Nĩ wega kũmũririkania ũguo. And I'm saying this with a lot of sincerity, without fairness, without hypocrisy. Tondũ nĩ nyendete bũrũri witũ, ngenda nyũmba itũ na ngenda Kenya. Nĩkĩo ndĩraria maũndũ maya ta mwanake mũnini wa nyũmba ĩno itũ, ta mwanake mũnini wa bũrũri ũyũ. Andũ aitũ tutire twakĩgana tũtigũkĩga rita rĩrĩ tũkorwo tũrĩ andũ ũgĩ. Niĩ nĩ ndamũtara, niĩ ndamũna mawoni makwa
nie ndamwira ingĩona kwagĩrĩire korwo nĩ kũrio gwakwa ũrĩa nguga andũ arĩa mena ciama nake mũndũ endie kĩama gĩake mũndũ endie. One of the principle ya marketing, you market your product, you market your own product and ignore others as if they don't exist. And if you have a party in the united opposition, it is your prerogative as the party leader to market your own party. Don't expect another party leader to come and market for your party. No. We will not entertain hii BBC hapa hii kulialia hapa. No. It is your mandate as a party leader to market your own party. In as much as we're in the united opposition, we'll be having what we call party competition. We will be having party competition as the parties in the united opposition. Hiyo ni kumaanisha chama ya DCP itasimamisha governor Meru kwa mfano, PNU ya Munya hata yakitaka kusimamisha Meru utasimamisha. At that level we shall compete, lakini pale juu rais tutakuwa na mmoja, and that is a healthy competition. That is a healthy competition, by the way. It is a healthy competition. It is a healthy competition. I support it. Wacha hizi vyama, kila mtu auze chama yake. Kila mtu auze chama yake. Na usionee ndugu yako wivu kama chama yake anauza kwa bidii kukushinda. Wewe ukila kama kazi yako ni kulalia chama yako kwa mattress mkuu na bibi yako hapo. Hauendi kwa Wakenya kuuza chama yako. Mwingine anaenda kila siku. Alafu uanze kulialia eti so na chama, anasema tu chama ni yake. Unataka aseme chama ni nani? Kila mtu lazima aseme chama ni yake. Na kama Rigathi anasema chama ni DCP, si hata usimame useme chama ni PNU ama usimame useme chama ni Jubilee. Hakuna monopoly ya hiyo statement. Simama useme chama ni Wiper. Hakuna mtu atakuuliza. Lakini usitarajie Kalonzo akuja aseme chama huku ni PNU. Hapana. Kalonzo atauza Wiper, atauza PNU. Rigathi atauza DCP, na tusimamishe viongozi katika uchaguzi mwaka ujao, lakini pale juu tukue na agreement ya kwanza ya kwamba president ni mmoja. We shall have that party competition. Kwa hivyo mtu asikae hapo alegea. Kitu ingine, ndugecirie tondu wina a briefcase party only as a way of taking you to the national negotiation table. Hapana. Hau na ithuĩ nĩtũkarehe thĩna. Na nĩtũkarehe thĩna mũno twĩre Rigathi. Mwathi metha-inĩ reke namba cicikaria. Yes. Kiama gĩaku gĩikarĩte atĩa? Okorwo kiama gĩaku nĩ briefcase party, ũtũraga ũkomeire gĩtiri andũ. Na ũrathiĩ harĩa kũruta cati gĩthũri atĩ ũheo flag bearer. Utauma nje my friend. Utauma nje vibaya sana. Tukagaya wĩra kũringana na kĩo kĩa mũndũ. Jesu augire ũngĩhokekera kawĩra kanini ona wĩra mũnene no wĩhokekere. No okorwo nginya kawĩra kanini ga kwendia kĩama gĩaku nĩ ũremetwo ũgĩkomagĩra hau matũreci-inĩ rĩ, tugacoka tukune mandate ya gũthiũrũka bũrũri ũhoya kura wambie nakĩ? Aca tũgeka ũrĩa Jesu ekire. Wĩra ũkagayo kũringana na kĩhoto na ũrĩa mũndũ arahota kũruta wĩra. Hau nĩho tũgathiĩ. Na hiyo haimaanishi tuko na vita katika vyama. Na hiyo haimaanishi hatuna umoja. Tuko na umoja. Tuko na umoja na hatuna vita. Lakini lazima competition ya vyama ikue. Na hiyo ni demokrasia. Hiyo ni demokrasia. So ndaria maundu maya ndeta mundu mwithe wa bũrũri ũyũ. Ndaria maundu maya ndeta mwana wa nyũmba ĩno. Na ndaria maundu maya ndeta mũmemba wa kĩama kĩa DCP kĩrĩa niĩ njĩtĩkĩtie. Na mũndũ nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ watho kũingĩra kĩama kĩrĩa angĩigua gĩkatĩa akĩenda. So niĩ ndigũkĩria hau. O ta tiga kũngĩkorwo kwĩna mũndũ hihi rĩngĩ wĩna kĩũria. Ngũigua ta ndarĩria nyũmba itũ ũrĩa kwagĩrĩire. Na ngũigua ta ndamera maũndũ marĩa ma bata mũno. Itarĩ na fitina, itarĩ na ũthũ na mũndũ, na itarĩ mũndũ ũrũmĩte. Na ngĩrĩkia, nĩ wega njuge atĩrĩ, maũndũ macio ndaria nĩ mawoni makwa niĩ Kijana Msafi. Maũndũ macio mothe ndaria nĩ mũrũgamo wakwa na mawoni makwa na mwĩcirĩrie wakwa niĩ Kijana Msafi. Nĩ wega kuuga ũguo. Nĩguo mũndũ ningĩ ndagagĩthiĩ kũni misquote akĩambia bara. Kana ti wega kuuga ũguo? Nĩ kĩũria kĩmwe tu. Maũndũ mothe me sawa? Ũhoro ũcio nĩ mwega? Ũkinyĩra bũrũri? Sawa sawa, na mkiona William Ruto mumwambie sasa tuko around 360 days ama 359 tumpeleke nyumbani. Mutigire William Ruto na mwamwĩra ũguo. Thank you very much. Ewa mwambura thime na mwĩke wega.